Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribete ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocio ni kahinda kangi kega na kamwe kangi ithe witu atuhetwo ananire tumanire na twikirane hinya tugithie na mbere kurora urutani uria tungiona thini ibuku ria Ayubu twi murango wa gatatu kana chapter 3 ya ibuku ria Ayubu. Chapter 1, Ayubu ni onohirwo kiria giothe ari na kio ni ngoma. Kindu giaku kiana hutio wira relationship ikana maundu maria wikirire biashara ni cia hutio ni shaitani. Na toguo ngoma kihutia kinya ciana ciake na ndungata ciake. No Ayubu ndaigana kuruma Ngai, no maru aturirie kiuga ndaumire nda ya maitu ndi njaga na ngacoka ndi njaga ritwa ria Jehova rirogocwo akihituka na Chapter 2, Ayubu ni wahutio we mwene, health yaku ni atuika compromised, no wagia na ironda thini wa mwiri waku kinya nyumba ndungiikara kwaja wikara muhuini nigetha wambiririe kuithwa na icerenge cia nyungu. Ruo ru ni rwaingiha muno kinya ni urarigwo gwika atia. Mutumia waku ni uyu ndarenda gukwandastandi ruma Ngai ukue. Ayubu gwika atia? Arata kumoka makorora muno rio hana makarigwo uyu no Ayubu makirathi kumwanja. No le chapter 3 Ayubu ni ahingura kanua gake na ni ambiriria kwaria. Ni turonire ira ati ruo ni rwatumire Ayubu arie. Na maita maingi Ngai ndakoragwo enda thina riria tweiturura mbere yake. Riria turefutwa mwira uria maundu mahana mwathani kariki na provided ni Ngai turera. Riria wa communicate ruo rwa ngoro yaku kuri Ngai, riria wambia kwaria mbere ya Ngai ni akwandastandaga ni tondu waki akire wakwehire emotion icio, niwe wakwehire maundu macio uraigua, niwe wakwehire ruo uraigua rwarie mbere yake. Na maita maingi no uri muri kuhoya ukorwo no kugire koragire kana reke gwire Ngai ni aiguaga. Ndoraga ngona ciana cia Israeli kiria Ngai aiguire ti mahoya mao, aiguire kugirika kwao. My brother na my sister, Ngai ni aiguaga kugirika gwitu, ni anaiguire kugirika kwa Ayubu. Ira no muthe turenda tuone atiriri ati muoyo uria Ngai atuhete hena gitumi. Ayubu ni akinyire handu akiwishi na rikorwo ni gukua ndakwite. Turathoma thiini wa muraini wa 10 nemwe thino ibuku ria Ayubu, na ni Ayubu uraria kauga atiri eia wakwa niki kiagiririe nguhe ngiciarwo, ndagire gukua ndaciarwo o uguo niki maitu ajigireire ciero-ini ciake niki anyongithirie niki niguo Ayubu aroria. Na rikorwo ni ndakuire riu igikomete na ngahuruka ikihurukite horereire. Ni ruo rwa Ayubu ni kwaria harathie na mbere kwaria, na riu ni ambiriria kinya kwiririria gikuo tondu ruo no rutume turwo ni kire twetanage thuko perspective tuage kuona maundu uria magero korwo mehamana akinya handu awishi na rikorwo ni gukua ndakwire. Na reke kwira my brother na my sister, ni possible gutindikwo ni muturire wikore hau, no ni wega hingo ciothe ukaririkana atiriri ati Ngai akwehire muturire hena gitumi, nduri muoyo just for the sake of it. Aria makuite ni marikitie wira wao, we wi muoyo tondu hena wira Ngai arenda urute, we wi muoyo tondu hena kuria Ngai aragutwara, na hena undu angienda uhingie thiini wa muturire waku. Ni awana kinya ukeririria gikuo ukawishi na rikorwo ni gukua wakwire uria Ayubu arawishi, na rikorwo wamenya ati ni kuri wira utarikiti. Korwo wira waku ni urikitie ndungiri muoyo ungiathire tene, no tondu wi muoyo ni kuonania ni kuri undu Ngai arenda wike, ni kuri miturire ya andu Ngai arenda hutie, ni hari handu Ngai arenda uhandi value, ni hari handu Ngai arenda tuike kirathimo. Tiga kwihuria ndagire gukua niki, acha wi muoyo tondu Ngai ana gitumi nawe.
ndogo niguo Ayubu arawici na rikorwo ni nguite tondu ruo ruru ndigira experience twiciragia kuhuruka kwa ma no kuonekana thiini wa gikuo aca kuhuruka kwa ma kuonekanaga thiini wa Ngai tondu kinya thiini wa mathina maitu thiini wa ruo rwitu thiini wa mirigo itu ni atukuagira na tutigaga tuthie turiaika Ngai akurathime na kwire ati thiini wa ruo rwaku hena gitumi na reke ngwire guoko kuria gwateithire Ayubu kuri ho muthenya wa umuthi nigetha guguteithie na gutuike gwa gukurwirira reke tuhoe. Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ nĩ twagũtĩa na twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na watũririkania twĩ muoyo twĩna gĩtũmi. Ayubu nĩ akinyire handũ akĩwici na rĩkoro nĩ gũkua akuĩte. Mwathani tũteithie kũmenya atĩ twĩ muoyo tondũ wĩna gĩtũmi na ithuĩ nĩ kũrĩ wĩra tũtarĩkĩtie, nĩ kũrĩ mĩtũrĩre ũrenda tũhutie na nĩ kũrĩ wĩra ũrenda tũkũrutĩre. Gĩtũteithie kũhingũra maitho maitũ tuone maũndũ marĩa tũtekĩte o marĩa we ũngĩenda tũtuĩke a gwĩka na tũtikanakinye handũ tũromu gĩkuo torĩa Ayubu ekire. Nĩ twagũtĩa nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku kũnyũmĩrĩria na kũnjĩkĩra hinya. Thengiũ mũno rathimo na asante sana. Thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.